Ona thutha wa igoti karu guteanirio hotani wa Uhuru Kenyatta na mithingi ya kwagira kiena wigiriki wa mitambo iria yahuthikaga kumemerekia moimira ma githurano, riu kambuni ya Otmofo niria aramataga ugitiri wa mitambo iyo ni ireganite no hotekeku oro wothe wa mitambo iyo gukorwo igithogwo. Kuringana na mutafariri munene wa kambuni yo gitaru-ini kia Africa, Olivia Challenge, kuhitukira nenda cia ukinyaniria, augite mitambo iria yahuthikire githurano-ini kia bururi ndiathogirwo na hatiari na igeria o riothe ria guthoga moimirira ma githurano. Oho augite macini icio ni ihuthikite mabururi-ini mangi thiini wa utabania wa githurano na igakinyanira. Kambuni ino ikiuga ni irikitie gutumira igoti karu rivoti ya mitambo iyo niguo ithurimwo. Rivoti ino yukite mathaa manini thutha wa mutongoria wa NASA Raila Odinga kwandikira thirikari ya Faraja marua niguo ithuthurie kambuni ya Safran hamwe na aruti wira ayo makimakuruhania na kuhotomia kihoto kia Kenya githurano-ini gia tariki 8 na njira ya guthoga macini icio. Odinga akimenereria kambuni iyo na mahitia ma guthoga macini na uguo kuonania mathabu ma maheni kuri muingi, gwitikiria andu matahitukitio kiwatho kuhuthira macini icio na kurega kuneana rivoti cia macini icio niguo ithurimwo. Rivoti ino yukite o riria atongoria matiganite mathiite na mbere kuhinyiriria kamiti ya IEBC ikamituke gutigirira mitaratara ya gutabania githurano tariki 17 ni yakinyanirio. Mutongoria wa ingi thiini wa bunge ya bururi Aden Duale akihinyiriria kamiti ya IEBC guthagania giikaro na ihenya na ngwataniro ya NASA niguo kwaririria mitaratara ya githurano kiu. What we expect from you, and we have told him yesterday when we had a brief meeting with the chair, is to engage NASA and Jubilee leaders as often as possible between now and the 17th and tell us every week your preparedness for the election. Duale yake hinyiriria IEBC ta kamiti ya thite kwaga muthutukanio githurano-ini kiu na oho kumoria matherie nyumba yao na matige ngucanio cia kuorotana iria makoretwo nacio. And that they must not be partisan. We don't want to hear stories of commissioners and secretariat or staff of IEBC. Each one of them has taken an oath of office. Even returning officers have taken oath of office. Ariu maitho mothe bururi-ini merekeirio kamiti-ini ino ya IEBC niguo kuona mitaratara iria magukorwo makigathika o riri namo matuko mathiete na mbere na kuinama.